Kĩoine gĩa thirikari gĩa kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ iria nĩ gĩtugĩ kĩa mĩtũrĩre ya Kenya yambĩrĩirie na kũrugũrio gwa tabarĩra ya gũkinyanĩria motungata maya kũrĩ andũ othe mũbango-inĩ ũrĩa wamenyekanire ta Universal Health Coverage. Rĩu munini wa mutongoria wa bũrũri rigarthi wa Gachagua nĩeranĩire nimagacirithetie rũhonge rwa kunyagia dawa gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao. Through strategic investments and comprehensive training, our aim is to strengthen these frontline workers, ensuring every Kenyan, regardless of location, receives the essential primary health care services they deserve. Akiaria arĩ kigomano-ini kĩa 92 kĩa thukuru wa mathomo ma ũtungata wa mwĩrĩ nigwo Kmtc mwena wa kasarani, Gachagua augĩte kũgacĩrithio kwa rũhonge rwa kunyagia mithaiga nirwo Kmtc gũcũngĩrĩirie kaunti ciothe kwamũkĩra dawa ciao gũtarĩ kaunti ĩngĩ tatani wagi wa dawa thibitari-inĩ cia ikĩro ciothe. A major boost to the transformative Afya Nyumbani, which our president launched in October under the Universal Health Coverage. Kũhetũkĩra mũbango wa Universal Health Coverage, aya nĩ a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matakũnyihĩra 100,000 nĩmandĩkĩtwo itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ, kuona nĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa kũnyitĩrĩra mĩtũrĩre ya Kenya ũndũ ũmwe na kũheana mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Professionals graduating today under various fields will complement the work of the over 100,000 community health promoters. They will improve healthcare outcomes. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kũrĩ aheani a motungata ma mwĩrĩ matakũnyihĩra 22,000 695 marahũmbirwo thũmbĩ. Munini wa president nĩatũgĩirie thukuru ũyũ wa Kmtc akiuga nĩ gĩtugĩ kĩnene na ũteithio kũrĩ thirikari harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa kũgacĩrithia sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. In our race to deliver universal health coverage under the Kenya Kwanza plan, Kmtc is a great enabler. In the evolving healthcare landscape, digital transformation has emerged as a major driver of innovation for efficiency and effectiveness. Nayo mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka, Gachagua nĩahete arutwo aya mwĩhoko kiuga bũrũri wa Jerumani o ũndũ ũmwe na wa Ngeretha nĩmabatairio nĩ a Kenya gũthiĩ kũrutĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ya mabũrũri maya. Our health providers are desired in large numbers across the world. I'm sure soon most of you will find their way to other countries to go and work there.